na kũnyita ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday na mũthenya wa Sunday twĩna ndungata cia mwathani ciĩ thĩinĩ wa studio na nĩ tũmendete mũno tondũ nĩmetĩkagĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩmarĩria nĩ wakĩmona mũkĩmenya day iki twĩna inyũ mũnyitĩrĩre na mahoya nĩgetha ngona Ngai. Karibuni sana. Asante. You all look smart. Wow. Gwĩcia nĩ mũreharĩirie. Karibuni sana. Wambe nĩ kũmũcokeria Ngai. Nĩtũkenaga mũno hĩndĩ ya muona time. Nĩjue mathaa maya nĩ manyu ma toro, ma gũcokanĩria ngatho, ma kũhoya, gũthoma kiugo nĩ ũndũ wa wiki njerũ. Karibuni sana. Nĩngwenda kwamba kũgeithia Pastor Sue, ũtũgeithie na ũtwĩre Sunday yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa na kũrĩa ũkoretwo kũhana atĩa na mũndũ ũngĩenda gũkuona ngĩkuona na njĩra ĩhana atĩa. Wow, ndĩrenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ wa Kameme TV Banga. Ngwĩre thank you very much nĩ ũndũ wa gũtũjoin hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ maũndũ mothe marĩa tũkwaria nĩ megũgũteithia, mateithie mũtũrĩre waku na mateithie ona family yaku na nĩgetha ũthi na mbere. Ndatinda Utawala Overcomer Soap Ministry, the new branch ĩrĩa tũrahingũrire mweri ũyũ and ũmũthĩ tuma na kanitha mwega mũno na twathoma kiugo kĩa Ngai ũhoro wa kwenda Ngai na ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku. Afternoon tuma na bench ya Pastor Sue Love. Twakorwo na couples meeting yuma very powerful this afternoon and ndĩrenda gũcokeria ngatho mũndũ wothe hotire gũka physically gũka for that couples meeting. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũngĩenda kũnyita namba yakwa nĩ 0712 265 746. Namba yakwa ni 0712 265 746. Facebook ni twatwa Pastor Sue Munene na YouTube ni Pastor Sue Munene official. Mwathani amũrathime tũgĩthi na mbere. Amen. Kwĩna mũndũ ranjĩrire ngũrie kawendete twatwa atĩa. Ndĩmiendete mũno. Gũtakĩrĩ twatwa igũrũ. Nĩ gũkũ thĩ igũrũ gũtirĩ ũhoro, tũgakorwo ithuothe tũrĩ ahiki a Jesu na tũtigakorwo na mĩĩrĩ ĩno. Rĩu twagwĩka twatwa gũkũ tũriganĩrwo ũhoro wa igũrũ. Karibu sana. Asante. Thank you so much. Mbere ya Grace Destiny akurĩte tũmaĩ nĩngwenda kwĩra Karo ũrĩa twĩnake haha agĩtũgeithie, mamwĩtaga tata wa mũrĩo, ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ aragia nĩ egũtwĩra. Tũgeithie. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV show ya kwĩbanga. Nĩndakũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Njĩtagwo Karo. Na njukaga haha ndĩ na ngũbia nduĩka nĩ ithatũ kana nĩ inya. Njukaga haha ndĩ Karo your health coach. Karo your health coach kĩrĩa njĩkaga nĩ kũrora maũndũ ma kĩĩmerera marĩa matũrigicĩirie nĩgetha ũrĩa tũngĩhũthĩra kwĩrigĩrĩria mĩrimũ na kũhonia mĩrimũ. Na ndĩrakena nĩ tondũ ndaigua testimony ĩmwe Pastor Sue haha nja nĩ aheana testimony nĩ tondũ nĩ eroragĩra show ciakwa cia YouTube, nĩ akoretwo agĩthoma na nĩ aragana akauga mwĩrĩ wake nĩ ũcenjetie. Nĩ njukaga haha ndĩ na ngũbia ya kerĩ nĩ tondũ nĩ ngoragwo ndĩ na gĩkundi gĩa gĩthirikari gĩtagwo Health Sister Foundation kĩrĩa ndongoragia nĩ tondũ wa kũgeria kũnyitĩrĩra guoko kwa mũndũ ũmwe kana erĩ arĩa mĩĩrĩ yao ĩhotometio nĩ mũrimũ wa cancer. Ndĩ cancer survivor mĩaka 10, ngakorwo ngĩhe mwĩhoko na kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ũrathiĩ agĩte hinya. Nĩ ngoragwo na ngũbia ĩngĩ ĩyo ngũgĩthĩ aranjĩra haha, we mwĩroreri witũ waheire ũkĩnjĩta rĩtwa ũkĩnjĩta tata wa mũrĩo. Njĩtagwo tata wa mũrĩo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ thomithagia maũndũ ma sexual and reproductive health na thomithagia na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ, ũndũ rĩmwe tũkĩambĩrĩria waritũhagĩra andũ aingĩ no rĩu thaa ici nĩ mamenyire atĩ sexual and reproductive health ũrĩa tũngĩaria ũhoro wa njuĩrĩ twaria ũhoro wa guoko noguo twaragia ũhoro wa sexual and reproductive health. Nyumĩte mwena wa Thĩka, ngoragwo na gĩkundi na kambuni yakwa ĩtagwo R&B na tukirutagira wira mwena wa Thika. Wewe social media ni andu aingi muno me social media matwetereire maugire guku gugwakana mwaki wanja ngoke ni Grace Destiny wi guku na Pastor Sue gugwakana riu mekuragia ngugithie guikara mwena uriku muthie niwe guku ndina kanyamũ gakwa ndigagira ka backup ke haha. So social media ciakwa ciothe Facebook, Instagram, Twitter, TikTok kundu guothe njĩtagwo Karo your health coach. None kona yo ana Pastor Sue na hena maundu wendete utarauga. Karibu sana Grace Destiny. Thank you. Hey, long time. Long time. Yes. Nĩkũndeketie mũno ikara nĩ ndokiregeire Naivasha kuria. Naivasha nĩ kwega. No thamaki tũrarĩa. Rĩngĩ mũno nĩ gũtigana nacio. Na rĩngĩ ngona ndoka tondũ ngũkandarĩre Nairobi tuatuayo mũthĩ nĩ yarema. Garito rodi. We mwega mwĩroreri wa Kameme. Karibu sana. Nĩ thengio nĩ gũtwenda tondũ mutangĩtere tũtingĩtwo gũkũ. Nĩma. Matingĩtere tũke twĩrorere gũkũ. Nĩ mũtũmaga. Thank you very much. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthaka ndĩmũkene nĩ gũikarania na
nyarari ici igĩrĩ haha Ĩĩ. mũtumia ũyũ athakarĩte mũno nĩguo ndĩramwĩraga mwĩra atĩrĩrĩ karĩ kĩũrekire anja nĩ tata wa mũrĩo rĩu nĩkĩo ndaikara haha ndamwĩra ikare na haha tondũ nĩ mũthondeke na ningĩ handũ harĩkũ na niĩ thutha njĩke atĩa ngĩthondekwo no wĩ ndũkageria kũnyengenyũra mũtambo na rũa Naivasha nĩ ndakũgeithia na wakaro wa mathito nĩ wageithĩka na wa Gloria mwageithio inyuothe nĩ mũthuri wa wakaro tuma nao thaa ici ndikae kũriganĩrwo na mũthuri ũngĩ wa ngua haha wĩtagwo Samuel o harĩa Ngara geithĩka acio angĩ ngũthiĩ ngĩmũgeithagia na rĩu njĩra ndĩmũgeithia wa mbere nĩguo ndeka Thank you. Karibu sana. Mũndũ angĩenda gũkuona social media wĩtaga atĩa? Grace Destiny. Grace Destiny Facebook. Grace Destiny official gũkũ gwĩtagwo atĩa? YouTube. Na hena andũ aingĩ mũno marani-imitate TikTok niĩ ndĩingĩra TikTok nĩ ũndũ wanyu nĩ ngũingĩra iingĩrĩte tondũ ndĩrakoria kĩrĩa njĩraga andũ mainamie thimũ rĩ karũgano kau gathiĩte kena andũ magana mau arĩa magĩkĩte TikTok koguo nĩ Grace Destiny kila handũ na namba yakwa ya thimũ 074 tũramahe thaa ici nĩkĩ Maheane ino ũkũhe na mũndũ ũngĩenda gũikĩria kĩndũ niĩ yakwa ndĩrakũhe wikie kĩndũ tondũ ũkĩhũra na mũtikahũre twamũhe by the way mũgũtũchanganya no twauma haha ũhũre biũ na wandĩke message 0724 537 530 0724 537 530 waikia mbeca ĩ kuma Grace Macharia ti Destiny 0724 537 530 mũthuri rĩu gũtũikĩria kanyamũ tũmaga tũkanyua kahũa karĩ gani no he mũndũ njĩria atĩrĩrĩ atĩ ngũnengere gathikati twakinya amure gũgũthũka Thank you, karibuni sana. Asante. Ma nĩ mũrutaga wĩra wa bata mũno. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũmũthĩ ndigũbangĩte kwambĩrĩria ũũ no ire hena mũtumia ndĩrakuire na ndikũmũgweta rĩtwa na nyananjĩrie nĩ rũragĩra kwĩbanga na nĩ ateithĩkĩte mũno na kwĩbanga no problem ya mũtumia ũyũ nĩ aranjĩraga atĩrĩrĩ mũthuri wake rĩ nĩ ombire mũtumia ũngĩ na omba mũtumia ũngĩ rĩ akĩoya mũtumia wa mũthuri ũngĩ na agĩthiĩ akĩmũkomborera handũ mũtumia ũcio ararĩ wa kũndũ na gũkũ Naikuru tũratũngania nake Naikuru rĩu rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ aranjĩra nĩ aremagwo nĩ kũũria mũthuri wake tondũ rĩu arigagwo ekũmwambĩrĩria hana atĩa na akoria na akarigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ arahota gũkorwo akĩrũmbũiya ciana cia mpango wa kando no ciana iria ciĩ ciake rĩ ndarahota gũcirũmbũiya no mũthuri ũyũ ndamũhũraga ndamũingataga na nĩ ikaraga na thayũ mũtumia ta ũcio Grace Destiny ũngĩtũngana nake ũngĩmwĩra atĩa no ũikaraga na thayũ tondũ turutie hau mũtumia nĩ arĩ na thayũ na ndoragia mũthuri ndagĩtigana na ũhoro ũcio ndakĩrĩ sawa ĩni agĩkorwo na thayũ ndangĩrakwĩrire arakwĩraga nĩkĩ niĩ rĩu no reke ngwĩra atĩrĩrĩ niĩ reke ngwĩre ngũgĩ thimũ ĩno yakwa ndĩna thimũ ya Samsung so njetigĩrĩire gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ĩrakuire gĩcicio you get my point ndakĩkwĩra na thayũ na bado nĩ araruta bunjo ĩyo that means ndarĩ na thayũ he kĩndũ gĩtagwo denial nĩyo nĩwe aramũrĩa thaa ici tondũ arehitha thayũ-inĩ no ndaũrĩ na harĩa agatumũkĩra ũcio nĩ thĩna mũnene mũno hacio no arĩa makeita gũkarigaga eũragire nĩkĩ mũthuri ũrĩa akauga atĩrĩrĩ niĩ nĩoĩ nĩ ndĩ mũtumia ũngĩ na ndarĩ akorwo na thĩna na reke njarie njuge atumia aingĩ nĩ gũkira makiraga ti ũcio wika na banda nĩ atumia nĩ makiraga na gwĩ gũkira maita merĩ nĩ ndaria ũhoro ũcio handũ hangĩ nĩ kũrĩ gũkira ũninĩte ũhoro ũcio na nĩ kũrĩ gũkira wĩna ũhoro ũcio thĩinĩ waku nĩ kũrĩ gũkira ũtarĩ naguo na nĩ kũrĩ gũkira wĩ naguo mũtumia ũyũ arakira naguo tondũ agĩkorwo nĩ arahota kuga ciana cia ĩtanjĩra nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩkorwo na thayũ mũthuri akĩrera ciana cia kũrĩa na ciake ndararera hatirĩ thayũ enaguo mũtumia ũcio ena stress na nĩ arabatara ũteithio ndikomba kũmwĩra ateng'ere gũthiĩ kwaria tondũ no korwo nĩ aretigĩra kwaria ndakaingatwo ona in fact mũthuri anjĩre mũthuri ndetĩkagĩra marie exactly athuri aingĩ matiaragia ndiũĩ kana we nĩ waragia agĩkoma wacha hiyo maneno ishi hapo ũcio reke ũthirĩre hau athuri matiendete cira tondũ wa mbere mũthuri ta ũcio no wage anja ya kũmwĩra tondũ ekũmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ wagire harĩ niĩ ũgĩthiĩ na hau nĩ hatirĩ kĩndũ agire nyambe ngũcokerie maendia hatirĩ kĩndũ agire harĩ we agĩthiĩ na hau no mũng'ung'ũtũ ti kĩndũ agire kwanja tuatua hai tikwaga no kĩũndũ kĩa mũnyitire agĩaka gathandũkũ extra tondũ mũndũ thĩinĩ wa mũndũrũme hakorwo na tũthandũkũ no mũndũ akorwo na gake he ka nyina he gakuĩ mũtumia he ka mwana wa mbere akorwo ciana nĩ 10 tũthandũkũ nĩ 10 ũguo banga kũgĩa mũhiki na hau ongagĩrĩra gathandũkũ ti gaku kaingagĩrwo
nä kangä abangaga koguo rä we ndå rä handå å rokä na nä kä araga anja ya gå kwä ra tondå we no wekire hatirä handå iracamania nä tå ranyitana thä na å kagä ra rä rä maohoti make nä mo maragiria ahote gå rå mbå ia kå rä a na gå kå na tondå we nä waingä rire wä må kinyu ona yo ngä thiä kå hä ta wä må rå thi å rehe nyamo haha ndå ngä tinda å kä mä tengeria ä handå harä kå kå rä a tengeranagia nä kuo arathi gå twara ehakanä rä re na ti ciana ciake athũire ona no kwa turagwo biũ akora ndarahota gũciteithia no roho ũrĩa wamũikirie kũrĩa nĩguo mwandama gatinde agĩtwara atekũrehe gũkũ gũkira nĩ kwega na nĩ kũũru hĩ njaririe gũkira nĩ kwega na nĩ kũũru nĩ tondũ wacogotha handũ hakoretwo hakĩũka na njĩra nyingĩ mũno na atumia gũkira nĩ kwega tondũ wa mbere mũthenya ũcio wakira rĩ mũkoragwo ro na mĩtheko na mũgakorwo ona thayũ no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ mwarĩkia gũtheka nake rĩ we nĩ ũkoragwo nĩ ũtigagwo gĩtheka kana ũmũthekagia gakena agathiĩ ũgatigwo kĩrĩra atumia aingĩ tũkuaga nĩgetha athuri matũre ũkaiga gĩkeno gĩaku kando na thayũ waku kando ũthondeke wake mo nĩmo mistake ĩrĩa tũraruta tondũ capacity yaku ya kũnyita thayũ wa kũheanaga ũtegwĩtigĩria rĩ ũrutĩte kũ ndwarie tu nako nĩ wetigĩra kũingatwo wambe ũtige kwaria wambe ũke na gũkũ tũkũhe ũrĩa mĩario ĩyo kwaria tondũ to kwaria mũndũ aragia ũngĩthiĩ harĩa kũmwĩra niĩ wanyonire ndĩgũkũra ndakũrire nĩ kuona wona nĩ wanyararie tondũ ndaciarie nĩkĩo wathire gwethana hau ĩyo tio mĩario ya mũthuri athikagĩrĩria logic not reaction ndũngĩreact ndũngĩreactĩra mũthuri nĩ egũkũ block no he mĩario ũngĩaria okĩre eyũrie what am I doing koguo ndũgatengere kwaria amba wethe ũteithio no ndũgakire mũno tondũ gũkira kũu kũratũma mũndũ atuthũkĩre handũ na harĩa harĩtumũka no harĩnunga tondũ nĩ ũrĩkua ũtige ciana icio nĩ ũrĩkua ũtige andũ anyu no na mũthuri ũcio no ũrĩmũtiga na ti gĩkeno gĩake koguo kwaria nĩ kwega na gũkira no kwega no hena namba nene mũno ya atumia irakira na ndauga atĩrĩrĩ gũkira nĩ kwega gĩkorwo nĩ ũigĩte ũndũ ũcio haha we ũkamenya niĩ na mwathani rĩ nĩ tũkũana raici ũhoro ũyũ koguo ndakira ndaũtindĩka he Ngai tũũbange nĩgetha ahotithio ũrĩa ngũ approach ũhoro ũrĩkũ no gũkira ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ nĩwo gatumũkĩra na andũ aingĩ marakira nĩ guoya wa rĩrĩ guoya kwaria nyingatwo guoya kwaria ndakarĩrwo kũrĩa athuri waragĩria rĩmwe agagũkirĩra mweri mũgima weka mathabu ma mweri mũgima ũtekwarĩria ũkona kaba ũtige kwaria ũikare ũkĩaragĩria wewe na anointing nĩ mũrĩgwe na anointing kaĩ ũrarĩ mahoya kũringa tũgacokia rĩu rĩ ona kĩcio nĩ twarĩkĩrĩria Pastor Sue kwĩna atumia atungatĩri nĩ mathũkĩte rĩu marenda kũherithia atungati to nĩramenya ndangĩingatwo nĩarenda gũconorithia mũndũ ũyũ nĩarenda ndangĩhũrwo nĩaramenya nĩgũthi gũthitanga mũrume kwĩ bishop rĩu we aikaraga nũnũrĩkĩte ũguo rĩu na nginya atungatĩri nĩ marigwo megwĩka atĩa ũngĩo chance ya ku address atumia atungatĩri kana spouses atungatĩri dige kũ generalize atumia rĩ kana athuri rĩ ũngĩmera atĩa ingĩmera atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte wega thĩinĩ wa Mark 7 Mark 12:30 ikauga atĩrĩrĩ enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku na mwĩrĩ waku mundu wothe ũtarĩkanĩtie na Ngai nĩ akoragwo na thĩna kwenda mũndũ thĩna wothe wonaga wĩna gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia thĩna ũcio tikoragwo physical ũronekana physically ũkonekana matunda no ũndũ ũcio ũkoragwo umĩte thĩinĩ wa state ya kĩroho ya mũndũ tondũ ũngĩkorwo wendete Ngai na meciria na ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ the same so thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ nĩ twariganĩirwo nĩ Ngai rĩu tũtwaragwo nĩ rĩrĩ information ĩrĩa tũrona thĩinĩ wa social media nĩ ĩratũtongoria kĩrĩa tũrona Facebook tũkona Instagram Twitter tũkamĩtua ĩyo nĩyo the gospel no ndĩrenda kwĩra mũtumia wothe ũrathikĩrĩria akorwo wĩna mũthuri mũhonoku ta ũrĩa wakwa mũnene wagĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho don't take advantage atĩ tondũ mũthuri ũcio ndangĩkũhũra mũthuri ũcio ndangiuma nja gũtirĩ kũndũ angĩgũtwara meciria macio nĩ maũngoma na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe ma nĩ ũka regret tondũ mũndũ ũyũ no mũndũ mũrũme he still a man na ena mabataro ma mũndũ mũrũme ti kuga atĩ mũthuri wothe mũhonoku ndokagia nĩ mokagia rĩu nawe nĩ ũmũimire atĩ tondũ nĩ ũrenda kũmũherithia let me tell you the truth we wĩ mũtumia ũtarĩ mũũgĩ
na nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona ndũĩ we ũrĩa Karo atwĩraga you don't know yourself, self awareness, we wĩtaũ. Mũthuri ta ũcio agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo gĩake, nenda indo ciake akaheo na ihenya mũno, ona kaba we aremwo mũthuri no we mũtumia ndũkaremwo, tondũ kwĩna thĩna ũguo ũrauga kanitha-inĩ. Arabu ũndũ ũngĩ atumia matwĩkire gũtinda ũgĩkuania maũndũ, nĩ ũkuanirie maũndũ ũrĩa acirika marauga, ũrĩa andũ marauga, ũgũtũra thĩ ya andũ nginya rĩ? Why are you not concerned uria Ngai arauga iguru ri muturire waku? Ugutura iungituria ithuĩ uria twiragwo social media ini tusingiagikuire tene. Mara ni twetirwo ngoma, mara ni twetirwo ki, ni twetirwo turi aganu. But those things don't tutumaga twage kwaria ma. Tuthia na mbere na kwaria ma to ni twi atiriri. Hena generation ira twitiritwo ni Ngai tuhutie na ugi witu. Koguo ri ndutindagirira maundu ma gutinda ati tondu muthuri ni arakuhitiirie na vice versa na mutumia tigai gutindagirira maundu mahitukite. Akorwo ni turahitaniria ira ni tuthondeke ira na ko gutingithondekeka umuthi twanjia muthenya mwe na tiko igino a challenge mugakorwo ati ni muraikara thi mukaraniria. Number 2 na ningucokera ringi ndamuthaitha andu aitu giai na mentors thiini wa marriage. Ni ukurabatara mundu ungihota kuhurira thimu ukamwira reke ngwire kuhana dressiria uguo Destiny auga nigetha riri uhote kuheo utaranio ura wagiriire. Most of the times atumia ingi kana thuri ingi matire mundu mangira uhoro wa kihiko ati nie riu njite mundu wina ciana igire nie ndina ciana 4 andare ni andikire mukuru kumukira reke ngwire andu aria maririo uhoro wa kihiko na makiaria uhoro wa sex makire maundu mothe nginya umuthirimo kanitha turite irugamirire ni Jesu na Paulo na matiari na atumia. Koguo tiga kuga atiriri ati mundu tena mutumia ndangikwira ati mundu tari na ciana arakwira ki na ndarerete. That's a backward way ya gwiciria. Gutiri mundu utangigutara ungikorwo wina mindset yako ya kwimenya na guthoma. Koguo atumia othe marathikiriria na thuri othe marathikiriria geria kugia na mundu no tie kuga ati gutiri ndenda kuria atiriri guria ngugi ni maundu mariku macio ndirera munene ati cia mucie ti somo. Marriage kindu kia mbere ni sex. Rira wena ni nguga ri rira wero uretwo Mrs munene no getwo nyina wa kiama urerwo ni tui gwika undu mwikaga utuku na muthenya ni mwikanaga. Number 2 uhoro wa mbia no nginya ukorwo thiini wa family. Gutiri family itakorwo no uhoro wa mbia no nginya mukorwo no uhoro wa communication thiini wa marriage. No nginya mukorwo no uhoro wa ciana. Niki kiu ndiraigua atiriri ati ni ndingithi kwira Destiny maundu mana turahitukira na munene na Destiny ni wona uteithio wakwa mena Karo no ko jamu ria njire pastor su kau ni kaundu ga gukugia my dear grow up and that is enough. Yes githe ndri na ki ndimwire so turauga atia reki andu methe mentors mundu ungihota kuhurira thimu kamwira kuhana na mwarie maundu mothe na tikugaga ati ni turemirwo ki o angikorwo ni wira mutumia waku arute nguo na mukomanie na muthuri waku gutiri undu mutagirwo ni kwaria na riu twina thimu no hote kumwira my dear I'm not happy with your language. You have become very abusive even in front of the children and this thing may affect the children. Me I may forgive you no ciana ciaku ni urathukia. Wow, that's so wonderful. Yes. Abatiriro hau gutondo ambia gutoka bwaki. No toro ndiona ni gwenda twambe tukunde ikombe kimwe kia mai toro na ndambia kuigua ndambia kuhiwa kaundu kehoeri. Nike twambe twikiriro hanini tu ni tugucokereria tuthie na mbere na kwibanga.